Thĩinĩ wa gĩikaro na kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene ministry-inĩ ĩno Harry Kimtai endekithĩtie kamĩtĩ ĩyo gũtigĩrĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yaheo kĩgĩna kĩiganu nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o yothe ya motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere. Chair, the requirements, I just go to the total is 426 billion 795 against the BPS allocation of 172.6 billion Kenya shillings. Oho kamĩtĩ ĩyo nĩ yũrĩtie thirikari kwambĩka mĩbango mĩkinyanĩru kuona rĩu thirikari ya Amerika nĩ ĩrarũgamirie ũteithio wayo kũrĩ bũrũri wa Kenya. 28 billion gap at once is really huge for the country, especially for life-saving commodities. And therefore, as we prepare and conclude this budget, we need to look at those critical areas, especially supporting counties to roll in some of the programs in an integrated manner, and also not losing the current gains. What we were trying to do is to map out in matters human resource the core HRH that is needed, the core commodities that are needed, again the data compartment, because they used to also have patients. Arũgamĩrĩri anene a mathibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩa magwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ onao nĩ monekete makĩrarakwo nĩ kũnyiha gwa kĩgĩna na makauga thirikari nĩ ĩtiganĩirie rũhonge rũrũ. Our requests, our major requests are one, one of our major challenges is personnel emolument, totaling 2.6 billion shillings. The reason being that the hospital facility, the rate of expansion of the hospital in terms of introduction of new services has not been matched by the increase in PE for the hospital. So we have a significant deficit. Rĩu thirikari nĩ yũrĩtio gwetha njĩra nginyanĩru nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o yothe ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩnarũgama na magaikia rĩtana kũrĩ thirikari kwagaga kwĩhoka ũteithio kuma kũrĩ mabũrũri mangĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki.